atungatĩri athuri na atumia magĩka mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Lately nĩ gũkoretwo kwĩna andũ aingĩ mũno, athuri aingĩ maranyitwo magĩkoma na house managers. Nĩkĩ andũ aitũ na mũtumia waku wĩ hau? Kaĩ kwĩna mabataro ma kĩmwĩrĩ mũtumia waku atangĩkũhe? Kaĩ gĩkĩ gĩkĩ ũrona he kairĩtu gaka wandĩkĩte wĩra gaka ũrĩhaga? Kairĩtu gaka kambĩrĩria kwĩhaka maguta gũkũ gwaku kanyoroka rĩ, nĩkĩ wona kũrĩko mũtumia waku atarĩ nakĩo? Mũrega kiugo kĩa muoyo, mwathani agocwo. Njĩtagwo mũtungatĩri Jeff. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũka kwaria tu kaũndũ kanini kena magigi kararakaria communities na matũra. Kaũndũ kegiĩ atungatĩri athuri na atumia magĩka mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Lately nĩ gũkoretwo kwĩna andũ aingĩ mũno, athuri aingĩ maranyitwo magĩkoma na house managers. Nĩkĩ andũ aitũ na mũtumia waku wĩ hau? Kaĩ kwĩna mabataro ma kĩmwĩrĩ mũtumia waku atangĩkũhe? Kaĩ gĩkĩ ũrona he kairĩtu gaka wandĩkĩte wĩra gaka ũrĩhaga? Kairĩtu gaka kambĩrĩria kwĩhaka maguta gũkũ gwaku kanyoroka rĩ, nĩkĩ wona kũrĩko mũtumia waku atarĩ nakĩo? Rĩu to athuri tu nĩ gũthiĩte gũkagĩa na magigi, tondũ nginya nĩ gũthiĩte gũkaumĩra rĩu nginya ona atungatĩri andũ aya ete nĩ Ngai aitĩrĩrie maguta akũrutithania wĩra na Ngai. Ona andũ acio nao no marakorwo magĩkoma na house managers. Na nĩma mũndũ ũyũ ena mũtumia, mũndũ ũyũ nĩ mũrathime, ena family, ona ena ciana nene, no ũrakora mũndũ ũyũ no arakoma na mũirĩtu wa wĩra. Kwani hawa wasichana wa kazi kwani wako na vitu vingine tofauti na ile bibi yako wako naye? Nini kũrigwo ndĩrarigwo? Nĩ kwenda tucokanĩrie haha tũranie atĩrĩrĩ, kaĩ mũirĩtu wa wĩra akoragwo hihi ena ũndũ ũngĩ tofauti na ũrĩa mũtumia waku ahana? Maybe atumia kana airĩtu rĩ, mũticokie kĩũria gĩkĩ. Kwani what is the problem? Kana hihi atumia nĩ gũkerega marakerega gũkoma na athuri ao ĩ? Gwakoragwo rĩu mũthuri nĩ akĩagire maũndũ maya ĩ, kana nĩ akĩnyotirio ĩ, kana nĩ mũtumia atarahota gwĩthamba ĩ, kana nĩ mũtumia ũranunga ĩ? Nĩkĩ kĩratũma athuri nginya atungatĩri ũkorage rĩu nĩ marakoma na house manager mũno? Kwani hawa house managers wako na nini? Atareke itwaranĩrie tondũ wa rĩrĩ, ũndũ nĩ ũragia family, na nĩ ũragia ciana, na nĩ ũragia matũra. Kwĩna ciana nyingĩ mũno iraciarwo nĩ athuri na house managers. Na mũirĩtu ũcio rĩu nĩ mũtũrĩre wake athũkĩrio, tondũ mũirĩtu ũcio ndarakinyĩte handũ ha kũgĩa na mũciĩ. No kũrĩa andĩkĩtwo wĩra rĩ, nĩ anyarirwo, nĩ agererio through kĩndũ twĩtaga abuse, nĩ agererio through kĩndũ twĩtaga sexual abuse. Akomwona ake nĩ tondũ nĩ vulnerable, tondũ mũndũ ũyũ mwandĩkĩte wĩra rĩ ena mbeca, na mũndũ ũyũ mwandĩkĩte wĩra rĩ okorwo araheo 20,000 rĩ, mũthuri ũyũ nĩ aramwona nĩ ekũmũgũtha 60,000 arute thirarĩ athiĩ nakĩo rĩrĩ. Mũirĩtu nake aigua na aririkana kwao mathĩna marĩa mena mo rĩ, na aririkana atĩ haha rĩu mũcara ũyũ araheo mũthenya ũmwe 40,000 rĩ, nĩgetha akomage na mũthuri ũyũ rĩ, ona ndangĩriha nĩ tondũ wa mathĩna rĩ, na nĩ tondũ kana gũkorwo nĩ vulnerable rĩ, na ndarĩ ona mbeca ta icio rĩ, wakora mwana nĩ athire neka maũndũ atekwendaga gwĩka na akirĩrĩria. Na rĩu mũtumia eherio gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩake gĩa gũtuĩka mũtumia wa mũthuri ũyũ, mũtumia wa mũtungatĩri. Rĩu mũirĩtu wa wĩra akambĩrĩria kuonia mũtumia matharaũ. Mũirĩtu wa wĩra rĩu akarumaga nginya mũkaguo, tondũ rĩu nĩ maigananire. Tondũ rĩu rĩ, onakorwo we mũtumia wa boss yakwa rĩ, ndũkariganĩrwo na niĩ nĩ ndĩreka na your husband ũrĩa mwĩkaga nake. Koguo nĩkĩo gĩtũmaga wone maid ĩkĩagĩra mũtumia gĩtĩo, tondũ ũrĩa mũtumia agĩrĩire gwĩkĩra mũthuri wake nĩguo mũirĩtu ũyũ nake rĩu arekĩra mũthuriguo. Rĩu rĩ, rũĩ nĩ rũcokio mũkaro, tũmenye nĩkĩ kĩrarĩa mĩciĩ, tũmenye nĩkĩ kĩratũma ciana ici ikorwo atĩ nĩ iragererio through maũndũ maritũ ũguo. Atumia rekei twambe kũmenya hena kĩndũ athuri maraga thĩinĩ wa ihiko. Nĩkĩ kĩratũma mũthuri akorwo nenda gũkoma na house manager, kana nenda gũkoma na kairĩtu gakwaya, kana nenda gũkoma na mũirĩtu ũngĩ na gũkũ nja, na we wĩ kũu nyũmba, na we wĩ sawa? Ni nini nafanya? Rĩu rĩ, rekei twaranĩrie, rekei hoe mũndũ anjokerie haha, nĩgetha tũmenye, nĩgetha twamenya nĩ tũkũhota gũthondeka mĩciĩ, nĩ tũkũhota kũrera ciana citũ wega. Ciana ici cia
cie house managers kana twana tutu tunini turathi twakorwo ni tuciarithirio tondu menya riu house manager uyu nake aroka guku ni tondu wa mwago uyu enaguo ore mwana matiririkanaga na ndakioi nginya na maundu maya ringi ni rita ria mbere gukorwo ni athiuriri na mundurume gacagacaini ugithii kurora ri ni ageire nda aingi ni magera ona ni makuite makigeria kuruta nda tondu na ndoi horo ucio kana ingi magagituika mutumia kana nyina wa mwana na kumagia hau magacoka magathukia family ya mundu uyu na makahitania na muthuri uyu riu muturire wa mwana ucio gacambaratika. It's wrong. Nikai tudiri no horo uyu atumia ta njokeri imuthi niki kiratuma athuri meke mitugo teno niki kiratuma athuri makome na house managers niki kiratuma athuri makome na iretu anini akanithaini akuria kwaya kana mutumia muiritu wa hau neighbor. What is happening? Kwena kindu atumia maraga kuhe athuri nigetha gitume athuri meke mitugo eno nikai twaranirie please cokia iciuri haha kiugo kia muoyo mwimenyererei mutumia menyerera muthuri waku enda muthuri waku na ndukanathie gukorwo hena hindi uragukorwo ni uramuthimira uhoro wa uriri tondu men and sex mahano nitagikwa na mukungugu. Men and sex are dangerous. It's a combination that is going to break a lot of grounds. Murudurume agikorwo daraiganirio gwake mucii gitanda kana korwo ni araimu kale agakungoka andu akuguthu gikokora uguo athi kugeria kuhutia mutumia wake akaguthu kigokora uguo. House manager kige ihudu kamenya mwiritu wakwa ya kwanyu ona korwo muthuri waku ni pastor mwiritu wakwa ya kigia ihudu kamenya ugucoka kuka kuigua riu mwiritu awira nake akambia kuga ni ekwenda muthuri wake oke maikare nake tondu ni anogete ni guikara wiki na mwana ni arenda dadi. Riu ri ni tumenyerere iko cito ni tucirore ni tucitungate wega atumia na athuri. Let us make sure that we take responsibilities of our marital life seriously. Biblia twiraga gutiri hindi mutumia na muthuri magirire gukorwo makimana tondu horo wa gitanda ni urarehe thina na ni urakuza lot of problem. Gutiri hindi magirire gukorwo makimana atangikorwo ni hindi na maiguithanirie makorwo na mahinda ma kuhoya na kwihinga. No tugacoka tukerwo ona mwarikia fasting iyo mutikae guikara muno muhakikishe ni mweka fasting yanyu na mwarikia na ni mwahingura na ni muoka mucemanie ringi nigetha mukomanie tondu mwiri uyu ni dhaifu kana mwaga gwika uguo you may fall into temptation and if you fall into temptation you will sin. Riu kwoguo mutikae go fast for so long mitugo na ya ikoretwo iho atini fast araiguire to fast 40 days utikiro takiu wewe wacha ujinga. Take care of your own husband sexually tiga guthaka na muthuri sexually muthuri na sexy ndakwira mahana gikwa na mukungugu. Satisfy your husband sexually if you don't want him to sleep out there. Kava mutumia muthuri waku akoragwo we umunyotoraga sexually sawa akorwo ni kuguruka we agurukaga kana akorwo we ni maundu make maramuthumbura memenyewe we hena maundu make maramuthumbura mutwe wake no we wira waku rutaga ta mutumia ngatha we gutiri hindi aria complain gutiri hindi agiuga wenda kenagio riri gutiri hindi agiuga giko kiu kia gikeno kio riri ati we ni umuimaga ati we ndu mukenagio ria kwagirire. Lan mwire akwire ni ha endaga ni ha endaga kuhutio ni getho kamuhutagia. Bishop Harrison ngangara turire atiriri muthenya uki ati athuri ni mendete kuhutio athuri atumia ni mendete kuhutio no ngimenya muthuri waku ni endete kuhutio hutia pio etekera kuhutia pio tondu wana waga kuhutia hau arenda kuhutio ni kuhutio ni mundu ungi na riu tondu mundu ni mwetikirie na mukihikania ri ndukaya gwitikira hutio ni mundu ungi tondu hutio ni mundu ungi to kuhutio tio kuhutio kinyo na gukunya ni gukunya. Riu kwoguo we ngoro muthuri waku ni endete kuhutio we haririe uhutie pio uguo niguo Bishop Harrison ngangara atwirire a man of God that I really respect. Riu kwoguo atumia uhoro uyu wa athuri na gitanda please ni tuoe maana na tuwikirire maana ni tumenye athuri da mwira na sex mahano. Take care of your own husband ndani ya kitanda mshughulikie kabisa mwambie akuoneshe ni nini anapenda endaga umuihurire atia mwefundithie imuri inyweri ndirakwira uthio kone bica ingi na kuitare njega
kana ukera mundu ngina kuja akuonie ni atia akenagia mundu wake kana ni atia akenanagia nigetha ukorwo na experience oguo tiguo ndirauga atiriri aria na muthuri wako umurie tugerio ni spice up your own relationship nigetha muthuri wako atige kuona ta wahanire cucu mukuru ikira tukuo twega mathaa motuko wetha mbari we hakikana muwe kuigua ni anunga wega ona ke mwenyewe akagukiza kaigua he na mundu uyu ri nirenda kwihariria tondu ndiona haha ta hena haro gukorwo yo nditimono tugukorwo tugititimona na haha ri mathaa make meho ri ciana ciigirira ri ai o mutumia ni haririe ni nani ndi sawa ndewe ngigari uhoro wa thuri uria maranengeretie atumia but in the meantime kiugo kia mwe muri andu arathime twende Ngai twende micii itu twende athuri itu tumenye maundu ma mucii no muhaka marorwo na tumenye Ngai thiini wa micii na wona twehere Ngai thiini wa micii na no ehere riria tungieheria uhoro wa ihiko tondu Ngai thiini wa kihiko giaku wona gia sambaratika Ngai ndegukube hau tondu gukorwo na ngui Hoka amwe muri andu arathime Ngai amweke wega amwende amutuge arani hamwe na inywe ende family yaku ende muthuri waku ende mutumia waku ende ciana ciaku ende ciana cianyu ende wira wanyu amwende mwita family thiini wa itwara Jesu Kristo nitukwaria na inywe very soon tukiaria uhoro wa thuri Ngai amurathime gitagwo mutungatiri Jeff